Bwana andu atatu at least no mwire twoka nyumba-ini yawa no nginya tuikare turi akenu. Hallelujah. Then tuhe rwimbo ihiga ria tene ma studio. No wega menye mundu ucio wiki yake rahanaga atia ano waikarania nake. Tenema ebe ibe hariwe tumama ina makambe kumabari nesyaku inine yawode nigena inyawago mawira makomode Matike ikiawado Keogya kwa kinene Keaona maidori Itike ninaweya Nowe wiki waota Irena yakinie Weoka Mudarafa Dejaga Ubagua Demodo Deidaya Deomwiga no godie Gedima Yakudere Igoi no ya moyo Ona eria yagukwa Dayukana damona Motu anerishira Igoya tenema Newe iga alewe Ario nari aithe witu Ndigotua ati nie mwene nindikitie kwinyitira undu ucio No riri undu uria njikaga no umwe ni kuriganirwo ndiganagirwo ni maundu maria mahituku na ngerutaniria muno gukinyaniria maundu maria mari mbere ngerutanagiria guthie ndorete na mbere niguo hotane heo kiheo kiria Ngai aheanaga na nikio anjitiire thiini wa Kristo Jesu ati niguo thie iguru. Ngai tuhoe. Nitwagucokeria ngatho mwathani we uturaga mindi na mindi. Thegio ni gutuhe kiheo kia muthenya wa umuthi ona guturehe Ngai nyumba-ini yaku. Nitwahoya muthamaki twoka na matanya matiganite, twoka muthamaki ngoro ikunyoteire, twoka Jehova muthamaki niguo tucemanie nawe. Nitwahoya presence yaku mwathani tukianjiriria, presence yaku gatagati-ini mwathani na presence yaku tukirikiriria. Nitwahoya muthamaki maundu mothe tugwika thiini wa nyumba yaku reke magocithie tu ritwa riaku. Nyimbo muthamaki tungiina, muthamaki kiugo tungiigua, ona kwaria muthamaki tungiaria. Reke meciria maku muthamaki makinyane thiini wa miturire itu. Twerekereria muthamaki moko-ini maku, reke muthamaki kigogona tugukurutira gigukinyire muthamaki na mutarariko mwega, nayo presence yaku muthamaki haruruke icenjie miturire itu. Twerekereria muthamaki moko-ini maku no undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Praise and worship team. Kanitha mwathani agocwo. Njoera guoko Bwana Yesu asifiwe. Amen. Utana kuiga thĩ geithie cio muikaranitie nake na umenye wiki yake koretwo atia. Hallelujah. Be an encouragement to them. Umwire no wakena muno ni kumuona kuri andu matara move. Okorwo nduri urakinyukia kinyukio geithie cio muikaranitie nake. Ni tondu this is a fellowship na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa kanya ga kumugoca. Ucoke umwire na tafadhali woine. Ta mwire hau na tafadhali woine. Ini tondu rwimbo ni rugwatanagio
no ria muikaranetie nake angikorwo ari serious muno ona ene wiguaga tore menyerera okeina koguo cokero ringi umwire na woine tafadhali hallelujah tucoke tunyitithanie moko tugoce Ngai ni tondu ni agereire hallelujah tuhura ruhe aya Kikikigoco nĩ kĩa baba nĩ tondũ nĩ anyambararetie kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ hau nginyĩte nĩ Mwathani Kikikigoco nĩ kĩa baba nĩ tondũ nĩ anyambararetie kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ hau nginyĩte nĩ Mwathani Kikikigoco nĩ kĩa baba nĩ tondũ nĩ anyambararetie kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ hau nginyĩte nĩ Mwathani Kikikigoco nĩ kĩa baba nĩ tondũ nĩ anyambararetie kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ hau nginyĩte nĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ anyambararetie kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ hau nginyĩte nĩ Mwathani Kikikigoco nĩ kĩa baba nĩ tondũ nĩ anyambararetie kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ hau nginyĩte nĩ Mwathani Kikikigoco nĩ kĩa baba nĩ tondũ nĩ anyambararetie kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ hau nginyĩte nĩ Mwathani nĩ kĩa baba nĩ tondũ nĩ anyambararetie kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ hau nginyĩte nĩ Mwathani Kikikigoco nĩ kĩa baba nĩ tondũ nĩ anyambararetie kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ hau nginyĩte nĩ Mwathani wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũrugũria nĩ mũndũ nĩ wendo wa magegania wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũrugũria nĩ mũndũ nĩ wendo wa magegania ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia gũtirĩ ũtendete kwendwo onawe nĩ wendete kwendwo niĩ nĩ nyendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩrutĩra gũtirĩ ũtendete kwendwo onawe nĩ wendete kwendwo niĩ nĩ nyendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩrutĩra ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia wendo ũngĩtũma
mundu akua Ikiugerekania nake wendo wa Jesu ni munene ni wendo wa magegania wendo ngituma mundu akua Ikiugerekania nake wendo wa Jesu ni munene ni wendo wa magegania Ngoro yakwa ndirakena Ngoro yakwa ĩgatuma Ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia Ngoro yakwa ndirakena Ngoro yakwa ĩgatuma Ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia Mũndũ angĩenda nĩakenaga Angĩenda na nĩakenaga Namu gũtirĩ ũtendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩũkĩrwo Ngoro yakwa nĩrakena Ngoro yakwa ĩgatuma Ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia Eteketie atĩ ndakĩaga ona niĩ njũĩ ndingĩaga irathimo wĩnacio ciakwa Eteketie atĩ ndakĩaga ona niĩ njũĩ ndingĩaga irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio Kĩrĩa ndĩrirĩire wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio Kĩrĩa ndĩrirĩire wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa Makĩrĩa niĩ nyendaga na ũrĩa wĩ mũtongu ndũkareke njonoke baba Imerirĩria ngoro-inĩ Makĩrĩa niĩ nyendaga na ũrĩa wĩ mũtongu ndũkareke njonoke baba irathimo ciakwa wĩnacio Kĩrĩa ndĩrirĩire wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa Nĩngũkũgoca ũyũ ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiga nĩwe mũtũrĩre wakwa ũngĩtaria atĩa nĩngũkũgoca ũrĩ ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega
gatiganiwe Imotolere wako gitariate Israeli mama Misiri Tuna wao kwari na butu nene Kaya keriga siya Mama keriga Iya mwake ake ebe ake gosagari kama higa mahina Ego kugosa ore udena miumo Eko menya wega tiganiwe Imotolere wako gitariate Ekegoseri twalia Jehova Itabebe akitemage gania maike Daudi magakemanya ithano Akiuga kiumbe giothe kiri na muoyo Ekegoseri twalia Jehova Ithano ni akitemage gania maike Nindire kama higa mahina Eko kugosa ori udina miumu Eko menya wega tiganiwe Imotolere wako gitariate Nindire kama higa mahina Eko kugosa ori udina miumu Eko menya wega tiganiwe Imotolere wako gitariate Na onyita na wako Jikarage nawe Ekure inagote Wakwa wakwa miwa Jikarage nawe Marina Egena udaidie kuote Mwanani nezoe tukadiga Nakegwe dakona Liriwa iguru Urira Oarea Noita Genyona Ogea Naoru Any more than thee More than thee Lukadiga Narigwe Dakona Liriwa Igoro Oide Oaria Loita Genyona Gaiwe wa
Wegai mutheru wowe opire iguru na thi na kiugo giaku Jehova ni tondu theru waku ndungitaririka uria wigana Jehova owe wopire Ngai witu indo iria ciothe tuonaga muthamaki wa tha ukiumba riũa na njata ona mweri Ngai wa matu-ini iria itangihota kugathĩrĩria theru waku uria wigana itingihota gwĩtiria theru waku gatũrũme ka ũthingu ni tondu wi Ngai mutheru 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 we athuri 24 ona araika ona seruvi mathiũrũrũkĩtie gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki Ngai wa kĩgongona ithe witũ makĩambararia rĩĩtwa rĩaku Jehova makiuga gũthera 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 nĩwe Ngai nĩtũkĩte rũcinĩ rũrũ Mwathani tũnyitanĩire nao Jehova tũkwambararie tũgũtĩe na tũkũneneie we mutheru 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 Ngai witũ reke ũtheru waku Ngai witũ tũkwĩnyihĩrie tũkũgoce ona tũkũnenehie rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩtũkenete nĩwe nĩ tondũ kũrĩa kũriku mũno Ngai witũ nĩ gwaku ona kũrĩa kũraihu mũno Jehova nĩ gwaku wombire igũrũ na thĩ Ngai mwega na kiugo gĩaku ũtũrĩte ũcinyitĩrĩire Mwathani na itirĩ cianyitana ũkĩũmba maria marĩa manene Ngai wakwa marĩa matũrĩte maihũrĩte maĩ mathereraga Mwathani maria tũtangĩtarĩrĩria kũrĩa moimaga na kũrĩa marorete ũkĩũmba rũhuho rũrĩa rũtũraga rũhurutanaga Baba ũgĩtwĩkĩra Ngai witũ ũgĩtũhe rĩera Mwathani rĩrĩa tũtamenyaga kũrĩa riumaga Baba rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩtĩĩke na rĩambarario nĩtwagũtĩĩa Ngai nĩtwakwambararia rũcinĩ rũrũ nĩtũcoketie ngatho Baba nĩ tondũ wa gũtũhe kĩo kĩa mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa ũrakuire mũtharaba-inĩ mũthamaki nĩ ũndũ wa mehia maitũ Baba aratuĩka wa kũnyarirwo mũno makĩria Ngai aratuĩka wa kũhũrwo mĩtũnda Ngai wa matu-inĩ ona aratuĩka wa gũkundio thikĩra rĩ ndũrũ Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ tũngĩrehe mehia maitũ marĩa twĩkĩte Jehova nĩ tũkwĩhĩirie Ngai wakwa mũthamaki witũ ona nĩ tumĩte wendo-inĩ waku Ngai Mwathani ũratwĩrire atĩrĩrĩ Baba atĩ no mehia marĩ
tũmatũranwo nawe na tondũ tũtikwenda kũranwo nawe nĩ tũkũrĩrĩra thakame ĩyo ya Jesu Kristo ĩraitĩkire nĩ tondũ witũ wĩtĩkĩre gũtũtheria Baba wĩtĩkĩre gũtũrekera Jehova ona wĩtĩkĩre gũtwamũkĩra Mwathani ũratwĩrire atĩrĩrĩ Baba tũngĩkaherwo na mehia ma ciana citũ ona mabũrũri witũ Ngai wakwa na makanitha waku nĩ ũgatũtheria twarehe mehia ma ciana citũ rũcinĩ rũrũ. Oh God of mercy nĩ tuonete maũndũ maritũ marĩa ciana citũ iragerera Mwathani nĩ ituĩkĩte cia kũiywo nĩ mũcukani Jehova twakũrĩrĩra twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ĩtĩkĩra gũtheria ciana citũ Mwathani na rĩkorwo tu Ngai wa matu-inĩ wacihe ihinda rĩa gũkũgoca wacihe ihinda rĩa gũgũtũrĩra Baba matherie na thakame ya kĩgongona Ngai woi Baba mathare kuma kwĩ mogwati mamakorete nĩ merigĩtwo Mwathani ona makaga kwĩmenya twakũrĩrĩra twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũngĩtĩkĩra theria ciana citũ nĩ tũgũkũnengere Ngai wa matu-inĩ ona kanitha waku mũtheru Jehova kũrĩa wĩinamagĩrwo na mana roho gĩthaithwo Ngai Mwathani maũndũ marĩa mangĩkorwo me nduma-inĩ Jehova twakũrĩrĩra ũtũtherie twagũthaitha ũtherie kanitha waku Ngai nĩgetha ũtuĩke wa kuonekana kuo Ngai ona ũtuĩke wa kũgocwo nĩ tũgũkũnĩona bũrũri witũ Ngai woi Mwathani na rĩkorwo waririkana bũrũri ũyũ wa Kenya. Oh Jehova bũrũri ũtuĩkĩte Ngai witũ wa mawaganu maingĩ Mwathani thakame nyingĩ gaitĩka ũguo tũ Jehova Mwathani ringwo nĩ tha nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ nĩ tũngĩgũthaitha Jehova ũngĩtĩkĩra twĩ mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki ũrekere bũrũri ũyũ witũ Ngai wakwa Mwathani twakũnengere ona nene aitũ Jehova wĩtĩkĩre tu kũmatheria Ngai nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku nĩ twagũtĩĩa ithe witũ nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ watũtheria na nĩ watũrekera rũcinĩ rũrũ Ngai wakwa twĩna ngatho nyingĩ kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ Mwathani nĩ ũtwĩkĩire maũndũ manene ma gũtũgegia nĩ ũtũringĩire ciama nyingĩ Ngai wa matu-inĩ we ũtũhete Sunday ya mũico ya mweri ũyũ Ngai you have been walking with us my dear mighty nĩ tũgereire mĩaki-inĩ mĩingĩ Mwathani ya mũtũrĩre Ngai wa matu-inĩ na tũtinungĩte ndogo Jehova nĩ tũgereire Ngai witũ ikĩro-inĩ nyingĩ nĩ tũikũrũkĩte mĩkuru twĩ nawe ya mũtũrĩre Mwathani na nĩ wĩikũrũkanĩtie na ithuĩ nĩ twambatĩte irĩma Ngai na nĩ wambatanĩtie na ithuĩ Mwathani tũrenda kuga nĩ wega Ngai Baba ona gũtũhe kĩo kĩa muoyo ona gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ ona gũtũhe ihinda ta rĩrĩ rĩa gũgũthathaiya Jehova mũkĩra ngatho citũ nĩ tuonete maũndũ maingĩ marĩa ũtwĩkĩire aingĩ Mwathani nĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ Jehova angĩ Ngai witũ ona nĩ makinyĩte mũico Baba ĩndĩ Ngai wakwa nĩ ũtũhete kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria gĩothe kĩerũ tũhete angĩ Mwathani nĩ maiguĩte ta mangĩkweherera na Jehova nĩ tũragũtĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩ ũĩ mabatara maitũ marĩ mothe Jesu witũ twakwambararia bamĩrĩ citũ mbere yaku Ngai nĩ tũragera maũndũ-inĩ maritũ ta bamĩrĩ Mwathani na nĩkĩo nĩ tuoya bamĩrĩ ciothe mbere yaku nĩ tũraigua nĩkuo kwĩna njũragano nyingĩ Ngai hoi Mwathani mũtumia arokĩra rũcinĩ akanina ciana ciake mũthuri agoka akanina mũciĩ wake Ngai ĩtiwe wambĩrĩirie bamĩrĩ yaku ya kĩambĩrĩria Ngai wakwa ndũgĩtũiguĩre tha ũririkane bamĩrĩ citũ Mwathani moritũ marĩa tũrahĩtũkĩra Ngai tũtarĩ nawe tũtingĩhota nĩkĩo nĩ twagwĩta ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai
nigetha utuhotithie muthamaki wa tha ni turona maundu mangi marahituka Ngai tukarigwo Ngai witu kana mario mahituke no aria magwetagirira Jehova Ngai wa matu-ini matihotagwo rucini ruru ni kuri andu mainamite ngoro ni tondu wa maundu mahitukire migwi ni thiririkitio tuko Mwathani ikienda kumanina ona ciothe ni ciukirite Ngai ikienda gutunina Mwathani ni turakuririra Ngai ni migwi yothe ya andu methiririkitio tuko igathiririka kuri ciana citu igathiririka kuri athuri Mwathani ona igathiririka kuri atumia Mwathani twakuririra o kiugo giaku ria kiugite migwi yothe igathiririke twerekeire ni ukanyita no mihundure tundurire migwi ya ruo Ngai tundurire migwi ya kieha Jehova tundurire migwi ya ndwari na mirimu tundurire migwi Ngai witu yotangiko Ngai mwega nigetha utuike wa kugocwo na ciothe iria Ngai witu ciukirite ri cia muturire utwe naguo Ngai witu ri uratwirire ni ugutuhurunjira na njira mugwanja ni kuri thu cia wagi Ngai mwega ciukirite ni kuri thu Ngai witu cia guthinika ciukirite Mwathani twakuririra rucini ruru ungitikira utuhurunjire ni twagutia na twakwambararia ni tondu ni njui ni ugutuhurunjira rucini ruru turugamite kigongona-ini giki ni kuri andu marwarite meciria mao angi Ngai wakwa marwarite ngoro angi moritwo ni hinya na angi makaga kirigiriro Mwathani twamambararia na kuri we aya marituirwo ni muturire aya rwaru twaria mitunda ya Jesu Kristo Mwathani ungitikira mahonie ni turi namwe mari guku Ngai ni arwaru Mwathani ona otiaru ni kuri andu ao marwarite ona ni kuri family ciao ciena mirimo tukiririkana ithe wa mburu Mwathani uria ri ndungata yaku yana gutungatira kigongona-ini giki oi Mwathani ukihonia riothi arwaru twambararia ithe wa mburu na kuri we Jehova itikira kumuririkana gatagati-ini kaingi rucini ruru babari ni tunyoteire wendo waku Ngai na tondu wendo waku nduri githimi baba niguo twahoya tuhe Ngai wakwa tuhe wendo wa mana wa roho uria umanitie na kuri we twaririkana ciana ingi Mwathani ituraga bara-ini Jehova itire na rori Ngai wa matu-ini makomaga kuu bara-ini Ngai tondu ni kuo micii yao ugituririkana Mwathani ri ndakuririra ndukamahituke ririkana atumia ndigwa baba ona athuri ndigwa Jehova Jesu witu twamambararia na kuri we ni twambararia ritwa riaku Ngai ni gututhikiriria na gutuigua twaneana kanitha witu wa Presbyterian mbere yaku Mwathani kwambiriria kuria head office muthamaki guthie presbytery na guthie parish Jehova Ngai witu twaneana ndungata ciaku ciothe iria igutungataga baba ti hahuthu Ngai wa matu-ini ungiaga gutwarana nao baba no marihotwo o twaria Musa akwirire ungiaga gutwarana na ithuĩ tutingihota guthie Jehova utangitwarana na ndungata ici ciaku Mwathani itingihota guthie ni tukenete rucini ruru ithuĩ ta tuciani parish Mwathani ni gutuhe mutungatiri Reverend Gikonyo Ngai witu turamwambararia na kuri we rora utungata uria Ngai witu Reverend ana gutungata Mwathani athiaga na ndanogaga arutaga wira waku Ngai witu tuko na muthenya twamwambararia na kuri we Ngai ndukanareke ahotwo uru-ini Jehova ndukanareke inainio Ngai wa matu-ini kanorwo ni hinya ni wega ni tondu ni umuhete ndungata ciaku munyitagirira the council of elders Mwathani
twamambararia na kuri we Ngai. Jehova ndukanareke magatuĩka mũhĩnga hĩndĩ ĩrĩa maratungata Ngai. Mwathani mekage wega marĩ ona ũmũndũ Ngai, na maũndũ ma ũmũndũ no mamakore Ngai. Ĩndĩ Baba twakũrĩrĩra mangĩkamakora Ngai witũ ũkamaharaganĩria no mahurunjĩre. Ririkana arĩa othe magũtungataga Baba, tũgĩcokia ngatho nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Sociani. Mwathani ithuothe nĩ tũkĩte mbere yaku Ngai atĩ tũrĩ members Ngai witũ tũririkane. Reke na ithuĩ tũgĩe na gũkirĩrĩria na gũgweterera Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na rĩu mahinda maya Baba nĩ kũrĩ ndungata yaku harĩrĩirie kiugo gĩaku. Mwathani twamũneana moko-inĩ maku. Ũrĩa wothe Ngai witũ ũngĩenda kũmũhũthĩra Baba ĩtĩkĩra ũgoci waku wonekane. Rĩu twakũne Ngai witũ kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ ithe witũ ona kĩrĩkĩrĩro tondũ nĩ ciaku. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai, ũtugi-inĩ waku na wa Jesu Kristo na Ũtatũ Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũmũthĩre ciitũ cia mũtũinana na ũtũoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tuhũrĩre praise and worship roho magĩikara thĩ. Tuwapigie makofi mazuri wakiketi. Turugamei. Turugamei. Bwana Yesu asifiwe. Ũrĩa Batimayo athiaga na mbere na kwĩrwo akire, noguo anagĩrĩra makĩria. Ũmũthĩ nĩ woka na ibataro. Wenda gũkwĩra ndũgakirio nĩ mũndũ ũtoĩ kĩrĩa gĩa kũrehe. Mũndũ ũtoĩ thĩna waku, thĩna wa Batimayo wamenyagwo no Batimayo. So I want us to shout to the Lord. Na ishara ya kumpigia mikono. We clap because we celebrate Jesus because of what he has done. Koguo rĩ ndũkamenye ũcio ũngĩ agakũhũra tigana nake. Ndoĩ mathĩna, ndoĩ nĩkĩ gĩa kũrehe. Wehũrĩra Mwathani rũhĩ. Inua mikono ya juu ya kichwa chako, mshangilie Yesu. Pigia Yesu makofi. Make a joyful noise to the Lord. Shout to the Lord because he has brought you this far in Jesus' name. Harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesu, no anjetereire ndĩkie rũgendo, ahĩmbĩrie na moko make merĩ, na anjĩre we wĩ mũtoria. Harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesu, no anjetereire ndĩkie rũgendo, ahĩmbĩrie na moko make merĩ, na anjĩre we wĩ mũtoria. Harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesu, no anjetereire ndĩkie rũgendo, ahĩmbĩrie na moko make merĩ, na anjĩre we wĩ mũtoria. Tukae chini. Bwana wabariki sana. Huu ni wakati wa kusikia a talk from Health Board. Health Board. Bwana asifiwe church. Bwana asifiwe tena. Habari ya asubuhi. We mukenu ni undu wa Mwathani gukuhe muthenya ungi. Ona idi mukenu njitagwo Ana wa Mwarari na ndi muhonoku. Umuthi ni twenda kwaririria uhoro urathi na mbere buingi muno, uhoro wa mundu muriu
toria mwenzako kana ni oi muriu no tamurie kana ali yo kana ali ona muriu kana ali brother muthuri kana murwe unyuaga umuthi uyu ni kunutitwo kanitha-ini kuria andu mena thina wa kunyua njohi na ti kwenda kwao ni gwikora uti mundu nyuaga njohi ni kwenda andu manyua mena itumi mwanya mwanya na kada yeka uchunguzi wao ni makirite makona ati hari arume atano tungitara atano haha umwe ni muriu no tutie kanitha-ini niguo kuri tungitara atimia 20 haha mutimia umwe ni muriu ako ali ni anyuaga yani na aige introduction yao yabagia mundu at an age of 7 years mundu atakumenya na nie no njikire uira ucio to ni undu nyonete na ni undu ndakurire naguo na ngwicirie nie ndaheirwo ndu wa thiku imwe so tigwithurira tondu ndiwe kana yarugagwo kwa neighbor karehwo gwitu kana ni gwitu yarugagwo igatwarwo kwa neighbor no ni twamicamaga no wakiri murati na nderagwo ni ndawa ndiui okay now andu aria twi nao ariu ene nutitwo matinyua ni kwenda manyuaga niki undu wa mbere makoragwo makinyua niguo methe peace thayu makira ni kuri thayu wi muriu amwe manyuaga ni gwikora mena andu manyuaga na amwe makoo makinyua niguo manine tension iria makoragwo nayo niturarora tukona ati ariu matikoragwo mari andu oru iro cio ngi matiko mari andu oru makoo mari andu ega tondu kindu kimwe makoo mendete Ngai muno muriu ariyo kindu kia mbere ni wokuyaga rwimbo rwa Ngai ruria latest tariu rwa gacumbiri ni njuiru-ini two muno ni ariu na undu wa mbere makoo mari very kind ni endi andu muno koguo in short tukona ni ciana cia Ngai etiguo so what do we do muno kire gitumaga andu makoo makinyua ni mostly men ni gwikora mekoraga tondu yonekaga tari mundu rumwe agire kunyua no twi nowadays atimia pia ni maranyua githomo pia kuri andu makoo na githomo gia thi so matiko makimenya pros and cons cia kunyua so ni gwikora mekoraga already magatuika addicted ni kuri angi kuma mari anini toguo ndauga mundu agekora ni anyuire na ndoi ona kuri angi genetics genes ciao ni ciamenyerire ugaciarwo ni mami na baba muriu igakorwo genes cianyu ni ikuaga undu ucio it is possible so effect cia njohi muno ni turamenya ndigano that is divorce andu ingi magakorwo makibutwo wira ni undu wa gukorwo mundu akinyua wira-ini akoragwo thi yake andu ingi gutiga cukuru ona ciana ni tuwe na andu gukorwo ginya makirwa family-ini na gukorwo ginya matakuiguana so ni koragwo na effect nyingi muno he mwiri tutangirikio muthi ni undu wa mathaa no niturikie thoma hindi ingi ni ikosaga akonta mouth cancer brain in brain ika lose ugakona thina wa memory no concentration depression there is a total loss of memory in heart kwa ndu magia hypertension ni undu wayo ni tondu rimwe ni umagia mikiha ya ngoro ugakora thakame ndirahura uria yagiriire handu ha liver nirio ini nirio ri affectagwo muno tondu twi nirio rigeragia kuruta giko kiu mwiri-ini andu ingi ni magia na fatty liver cirrhosis liver cancer na shrinked liver ako ni amwe aria manyuaga depending na mundu ugakora mundu ena nda nene muno ona icirie ekiri muritu angi ni makoo na thina ringi wa colon cancer it leads to that male makoo na thina wa gwika uria wa gwika atia ni nyu mwauga tinie nerves igakoo na numbness na damage of nerves so rimwe ngothi andu aria manyua muno ni thukaga ugakora it is thickened na very damaged turauga uguo ni undu wake
nĩ ũndũ wa kũmenyeka andũ matinyuaga nĩ kwenda na kuoneka effect cia njohi nĩ irĩkũ. The PCA fraternity nĩonete nĩ wega makorwo na a forum ĩgwĩtwo Alcoholic Anonymous, na ĩno ndĩrĩ na mũtongoria, nĩ arĩa maraigua makĩenda gũcenjia, mũndũ eyumĩrie wika. No ũkorwo ũkĩenda gũcenjia tondũ nyuaga nĩ kwenda, na mũngĩcemania na andũ arĩa angĩ manyuaga, no mũ discuss ũndũ ũcio at personal level, mumenye nĩkĩ kĩratũma mũndũ anyue, ĩgũkinyĩtie ha, ũraigua atĩa, ĩtũmĩte ũkorwo na thĩna ũrĩkũ. So nĩ mwĩtwo anakorwo na okoa watu wetu, tukamarehe makarugĩrwo ng'ombe, makarĩa, makahũna, magacoka kũrĩa mauma. But this one is different. Hakuna leader, wao wenyewe wajirete. So we hau, wĩna mũthuri ũnyuaga, wĩna mwanake ũnyuaga, wĩna a son, a brother, an uncle, nĩ wega kũmwĩra atĩ PCA nĩraheana that forum, the platform, makerutĩra o ene, magacemania, ona magĩcemania ĩrĩ harĩa matinde makĩaria, marie. Nĩ kwaria nĩ kũhonagia mũndũ. With that, mete ũngĩ, moke makaragie makaiguanĩra rĩrĩa ũrĩa makaria me hamwe. With the time they will heal, na kũrĩ arĩa marĩ ready gũcenjia. So na ithuĩ ũndũ mwega tũngĩka, tũgaidĩtwo nĩ, we have a verse from Luke 15:31-32, nĩ about breaking down the barrier and restore the bond. O kũmonia wendo tu. No iwe nĩ mendete Jesu, nĩ mendete Mwathani, na ithuĩ tũmonie ũndũ ũcio no ũthire. So ũgĩkorwo wĩna mũndũ ta ũcio, ũmenyithie, na we try to make one man, and that one man will make one woman happy. That woman, one woman who is happy will make a family happy, and we will have the nation, a whole nation happy. Thegio na Ngai amũteithie mũgĩtũteithia gwĩka ũndũ ũyũ. Thegio. Tuwapigie makofi mazuri. At this time I want to give a choir nikahida kanyu. Choir.
Asanti sana wanakwaya, tumahurire ruhiri wega. Tumahurire ruhiri wega. Dhamana, kazi ni ya dhamana. Dhamana, kazi ni ya dhamana. Sienu, nataka members waibe. Achaneni nayo. Dhamana, kazi ni ya dhamana. Dhamana, kazi ni ya dhamana. Hauna watu wa kwaya. Watu wa kwaya wamejaa huku. Sasa sauti unasikia huku ni za kwaya. Tunataka watu pale wajae. The next step tukenda kuhoera ciana kwa watoto nigetha tutongorio ni awa mchungaji kuhoera ciana. Watoto wakuje. Nyambate takirima kirina inya na duda dono indengeretie wata ingeikara theni ehuroke nige dono ikunyita nyambate takirima kirina inya Luna dono indengeretie kuiguata igikara theni ehuroke Luna dono ikunyitatie haria gacubiri nindirona Jesu no anjetereire ndikie rugendo ahibirie na moko makemeri ajirewe wimutoria haria gacubiri nindirona Jesu no anjetereire ndikie rugendo ahibirie na moko makemeri Mwathani Ngai mwega na mutugi tondu we niwe Ngai wa maundu mothe na kugaya no gayaga ihinda ria ragirire twacokia ngatho ni tondu we mutugi na we mwega tutiri na ciugo njiganu cia gukugoca na gukumia tondu mwega mothe maimaga kuri we ihinda riri ni tuoka mbere yaku Mwathani ni urona ngoro citu na mecira maitu tondu ni higukiirwo niwe na umenyaga wendo ona ukamenya mathina maitu na maithori ihinda riri Mwathani twacokia ngatho cia mwanya ni gutuhe ciana na makiria aya mehana aria angi mekuria kungi turenda kwaria kirathimo iguru riao kuheana ciana ni kirathimo we no tumaga ciana igio na iciarwo na ikure tondu ni kirathimo giaku aria mari na ciana ni mahetwo ngerenwa nene gikeno kinene ni kirathimo turamenya angi mena mathina na angi magite na magatigwo ni twana twao no aya Mwathani ni turacokia ngatho ni kurera twana tutu na gukinya hau giki ni kiheo kinene giki ni kirathimo tugacokia ngatho ni tondu reke makure makinenehaga makiuhigaga ningi makigiaga ngumo njega na makihotaga kuhingia mawira maku tondu metite kwa gitumi kia wega na gutire mwana wi thino atari na gitumi giake aya Mwathani makurie magitire kuma kuri mirimu magitire kuma kuri mathina ma ciana na makiria makure magikwehokaga na magikwirigagirira tondu we wi Ngai wa hindi ciothe no aciaria Mwathani witite nigetha matuike aciaria ciana ici kama hotithio kama he mweke wa kunyita ciana ciao na kuona igikura twaria kirathimo iguru riao mahe hoti mahe indo cia gutungatira ciana ici nigetha matikae kwaga nigetha mahote kumatongoria na kumareithia niguo magatuika andu aku agugutungatira twamaiga hariwe matungatire othe Mwathani ona ithuĩ twĩ ciana ciaku cia wĩtĩkio tũrĩithie wendo-inĩ waku tũrĩithie wega-inĩ waku na twaikara wega-inĩ waku nĩ tũrĩonaga kĩrathimo na ũtugi mũnene ithuothe twetiganĩria kũrĩ we twĩrĩgĩrĩire hinya waku ũrĩa ũtathiraga tũrĩgĩre wendo waku wa mahinda mothe meke wega nĩ twagũthaitha makũrie matũre nyũmba-inĩ yaku matukũ matarĩ mũthia matũre magocithagia rĩtwa rĩaku na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene amen.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Mutikegeithio guo. Amen. Amen. Nigwenda kuya kamweke kaka handu-ini ha mutungatiri witu, the chairman and the leadership of this church, kumunyita ugeni thiini wa githomo gitu gia Gikuyu muthenya wa umuthi. Karibuni sana na geukire ucio murigainie umurore umwire karibu sana. Asanti. Kuri andu maratwirorera ngenda-ini citu ciothe na ni twamanyita ugeni muthenya wa umuthi nigetha Ngai aturathime hamwe nao. Karibuni sana. Karibuni sana. Ni Sunday ya mwisho ya mweri wa kenda na niguo mwisho wa mwaka wa kanitha witu, na ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu ni atwaranite hamwe na ithuĩ wega na agatukinyiria muthenya wa umuthi. Hihi no tukorwo twina ageni matugeneire muthenya wa umuthi. Maybe wewe ni mgeni wetu na ni mara yako ya kwanza kusoma nasi. Tungekuuliza tafadhali usimame tukukaribishe vizuri. Tuko na wageni? Wageni? Tusimame. Naona tuko na mgeni pale. Tuko na mgeni mwingine pale. Kunaye mwingine? Yes. Kwaya, tuwakaribishe. Karibuni sana. May God bless us together. Agikoro we mugeni na hihi kana ni ukite tirita ria kuria mbere wanokanga kuri moka magatwira na ni thomete mwaka mugima agimieri 3 wiki 3 no igwe ati no ende gutuika member wa kanitha uyu. Wona githomo giathira ugucokana haha thutha ni ukuona elders nigetha uingirio mafuku-ini ma kanitha. We have Elder Joe and Elder Gujiri muthenya wa umuthi. Ni kuri athuri marokite pastoral session na ngimonete elders muthenya wa Tuesday nigetha metikirio kuria giathi na gutuika full member, na kuria angi maraigua ati kanya kau ni kagira extendirwo nigetha na ithuĩ twitikirike na tuhote gutungata mwathani. Today neema imefunguliwa. Bwana asiwe sana. Na tondu kwina grace thini wa kanitha witu ri, and could be tutiwe gukinyaku. Koguo agikowe muthuri we hau na ni uraigua no ende gutungata thini wa kanitha uyu. Wona twarikia githomo giki ni ukuona Elder Joe akunengere form ino nigetha wihurie tucoke tuthi makinya macio mage. Na no njere guthaitha muno athuri mwitikire kuingira kanitha riu biu na gutungata mwathani. Tutioi tuguthii uguo nginya ri wahota gwiciria ati ni ugweterera hindi wengi gukorwo hihio na gutire na ni hindi neema ikite atia ihingureirwo. So wanaume immediately after service mwone Elder Joe amuhe form ici nigetha muihurie. From choir desk nimekwenda gucokia ngatho ni tondu wa kumanyitira muthenya wa Sunday riria mari na muthenya wao, indo cianyu, mahoya manyu na gwitikira guka kanitha muthenya wa choir. Makauga Ngai wa moyo aromurathima na mwike wega. Kana tiguo choir? Thank you. Today nitugukorwo na ithurano cia parish leaders kana atongoria a ikundi thiini wa parish level. Koguo twarikia githomo gia Gikuyu, Tasia na Judea aria mathuritwo kwao ni meguka hwaini
na hamwe na asuciani meguka guku nigetha tugie na atongoria parish level. From the Women's Guild, ni marenda gutumenyithia ati ni mari na seminar mahaririirie ya grade 7, grade 8 na grade 9 ya airitu aitu. Airitu othe aria me grade 7, grade 8 and 9 ni mahariro seminar kuma mweri 20 nginya mweri 22 November. Makauga atiriri tuiritu tuure tukue karamu na handu mangiandika na ni makaheo lunch. From the PSMF makauga atiriri ni marathi na mbere kwandikithia kugimaria imwana mwaka uyu wa 25 na makauga atiriri registration ni shiringi 500 nayo charges ni shiringi 11,000. Ugo ni kuga atiriri tumwana tukuriha a total of 11,500. PSMF officials rugamai nigetha tuone kuria tukuyandikithia. Yes, ungiona umwe wacio marugamite muthenya wa umuthi itikira kwandikithia mwanake waku ka neighbor ka murata ona turia tuothe kana aciari ari othe mangienda guka nigetha magimarithie imwana ciao guku. They are all welcome. Asanti Ketini. Na pia no uke hihi weekdays dege no wago umuthi no uke weekdays official parish ni ukora secretary Ann na no wiyandikithie any day. Ni toiguire mateta manyu tugithikiriria ground mukiuga ati no mwende gukorwo na seminar ya single parents kana tiguoi na riu ekuo muthenya wa Sunday. Muthenya wa Sunday ni tuhaririirie seminar ya single parents, either no ko ni mutumia areraga ciana eika kana ni muthuri areraga ciana eika. Seminar ekuo muthenya wa Sunday twarikia githomo gia Gikuyu na arume othe muthenya wa Sunday ni tugakorwo twina seminar ya arume othe. Uguo ni kuga atiriri twina 2 in 1 seminar irathi igiri the same time concurrently, single parents na arume othe muthenya wa Sunday. Ukamwihaririirie nigetha twaranirie turutwo na tuone uria tungikara wega. The Wabu district ni moraririkanio atiriri ni mugucemania immediately after Kikuyu service kirathi-ini kimwe na district fellowship venues ni ciguthi na mbere haria screen-ini na ni muguciona. Ni ukuona advert pale ya single parents na men ni hariririe. Karibuni sana. Ngirikiriria ni gwenda gwita Elder Joe, the development patron, nigetha auge kaundu. Itago Joseph Kimani na ni honokete macio ni motwe namo na gikohe no ndungi no tukumumenyithia. Asanteni sana. Asante Kalani. Bwana asifiwe. Nisalimieni tu kwa upendo wa Kristo. Bwana asifiwe. Niko ya the school board moke, the LCC office, then the development. At least the presentation yoni gukorwo njega. The school board moke mwena uyu, the LCC mutungatiri karibu, mchungaji karibu, then then the development. Treasurer tunakungojea. Thank you. Mbere nyambe njokerie members ya kanitha uyu othe ngatho nyingi ni tondu wa wirutiri wanyu makiria thiini wa gwaka miako kana maundu-ini mothe makanitha uyu wa Sociani. Njokerie mutungatiri Gikonyo ngatho nyingi tondu wa gutunyitirira. Ngacokeria the school board ngatho nyingi tondu kwa wirutiri wanyu
The LCC, thank you so much. Ona twamuthĩnia, ona nĩtũramwĩrĩte twĩrĩtwo kĩoro kĩrĩa nĩgakorwo na rwĩmbo, na chairman atwĩra arĩa kuonera mbeca no tũgwĩkĩra. Na twamwĩra tũtirĩ na mbeca na nĩtũrenda gwĩka ũndũ. You give us the money. Thank you so much. Thank you development team tondũ wa kwĩrutĩra kwanyu thĩinĩ wa mawĩra marĩa me mbere itũ. Twarũgama ũmũthĩ tũmwĩre o ũndũ ũmwe atĩ wĩra nĩ mũingĩ na wĩra nĩ tũkũruta tondũ Ngai nĩ atwete kahinda kega ga kũruta wĩra ũcio. Studio ngũhoya ũhe ena ka proverb ga Gĩkũyũ. Aya, good. A winner is a dreamer who never gives up, and the future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Wamarũkĩte oya kamemo tũthome na Gĩkũyũ. Njiguaga ũgĩthoma Gĩkũyũ wega. Ena kamero hau. Arĩa. Neguokoka. Unfortunately, I'm always short-sighted. Muhotani ni mũroti ũrĩa ũtakuaga ngoro tondũ rũciũ rwake rwĩ ũthaka-inĩ wa wĩtĩkio wa iroto ciake. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Idemwe sociani kuri andu maikarire thĩ. Sociani mũramiona thaa ici. Idemwe kwari werũ gũkũ. Na kuri andu maikarire thĩ na aingĩ me gũkũ makirota andu mavati-inĩ arĩa moĩ nĩ mararirikana makiuga no tũgie na kanitha mũnene wetagwo cathedral. Na ũndũ ũcio maitho-inĩ ma andũ warĩ ũndũ mũritũ. No kĩroto kĩu nĩkĩo gĩgĩtũrona ũmũthĩ. Elder Njuguna, you can remember. Bwana asifiwe. Kanitha ũyũ twanjĩrĩrie na 400. Treasurer arĩ Becherede wa board na chairman arĩ Karanja. Bwana asifiwe. Na members nĩ mũramenya ũguo. No mũndũ warotire. Bwana asifiwe. Athuri mũthenya ũmwe makĩnyua thubu andũ haha we na kwaĩ na kayava kaingĩ gũkũ makĩrota makiuga no twerie kayava gaka twake rũgiri. Bwana asifiwe. Ilikuwa inaonekana ngumu lakini ilifanyika. Ndi twarotete ogatene mawe ati no tukorwo na cukuru gũkũ. Nĩ mũĩ irathi cia mavati ciarĩ haha mwena ũyũ. Bwana asifiwe. Na kiroto kiu nikionekanaga tata itarĩ kuo gĩkuo. No gĩkĩpuco gĩkĩanjĩrĩria tũrathi tũrarĩ arĩa twa mavati kĩarĩ o kĩroto. Nake mũtungatĩri Gĩkonyo oka gũkũ Sociani akora cukuru yarĩ au ya mavati na agĩũka na kĩroto akiuga no twake mwako aha. No tuonaga uyo imete Limuru Uplands ndoĩ kũrĩa tũrĩ. Bwana asifiwe. No kĩroto kĩu nĩ tũrakiona. Ndi tũraririkana tũrarĩ na cioro arĩa tũroe tũrainyanagĩra mũno arĩa kaĩ mũtararirikana inyuĩ mũrandora atĩa. Bwana asifiwe. Tukĩrwo no tũgĩe na kĩoro ona arũme no mathiage upstairs andũ magĩciria no maheni. Kĩroto nĩ mũrakiona. Ndi kwoimĩrĩre andũ makiuga no tũgĩe na mbathi. Kĩroto tu nĩ mũrona mbathi arĩa nja. Andũ maikarire makĩrota makiuga ona gũkũ Sociani rĩ ona ithuĩ no tũgĩe na ploti kuo na twake nyũmba tũkomborithanagie na twĩkage maũndũ maingĩ. Twĩna ploti gũkũ Sociani. Ciothe no nĩ kĩroto. Bwana asifiwe. Mwaka ũyũ
as development ta kanitha wa Sociani gutiri undu twikite tondu wira uria urutitwo aria cukuru othe 10 million ni cukuru savings yao na kuria mangiona mbeca marethire mekira 10 million niguo twathie na mbere na gwaka na ndiramenya twainga cukuru ni tukurikia 3rd floor na neo turama pushi matwe mbeca tutige twekira slab ya 4th floor. Bwana asifiwe. Je, ti oro mwega ucio ni turamwetirie mbeca cia mwaka uyu good tondu riu cukuru hari eri no yote gwika uguo. Bwana asifiwe. Na no turamenya nestia no meguthie na mbere twake dining twake house tondu wogoci wa mwathani. Ebica ndirenda kumuonia ndirenda kuga disclaimer. Bwana asifiwe. Turerirwe twaragie ma kolo wi muhure uga wi muhure tondu tona mitandao-ini andu aingi makiuga kaukena. Bwana asifiwe. Nie ndirenda kumuonia maya Sociani nio ndirenda kumuonia maya ake. Bwana asifiwe. Studio ndirenda kumuonia kitchen iria tuhuthagira guku nio tuhuthagira na cukuru nio turugagira moderator wa Nairobi South Presbytery iyo nio kitchen itu. Ucio niguo murango turugagirwo irio njega muno. Mau nimo mariko maitu ona mariko maitu uria mahana. Rugamira wa hau rugamira hau mundu wa studio ucio ni Shadi uroria kweli Sociani tunakaa hivyo. That is our kitchen. Mutikana Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. That is our good kitchen. Na turugagirwo irio njega muno na tukae enjoy. No riu twina kiroto na kiroto nikio kiu giguka. Studio we want a modern kitchen. Turamita modern kitchen. That is the kitchen iria turenda mariko tukuthira mariko macio kona rugi makiruga na mariko mega na kwina ewa ya kuigana na cio ciana ikaura ikoiga niguo. Bwana asifiwe. Sociani inawezekana no twerie thoni icio. Bwana asifiwe. Twaikara thi na the Council of Elders amwena development na LCC ni turaiguithanirie wira uria tukuruta mwaka uyu ni gwaka kitchen na aria thutha ni turenda kwija turute tiri wothe niguo twathondeke na tugie na the modern kitchen na iguru ni tugathie na other buildings that will follow later. Andu aitu this time turoigire tuguthie na districts tondu ni wega tondu district ni tuoyaine wega muno kuri groups na district turameire kuringana na hoti wao o andu no hoti wao ni tui tukoragwo no hoti tofauti. Turenda 2.3 million na twagania mbeca icio tukuona uria iana hau. Muthaiga studio vizuri. Muthaiga turenda 66,240 uthioguo kuiguruka uguo ti mbeca nyingi tugikorwo no tunyitanire urute 10 ndute kivao ugiarute 50 ugiarute 100. It's possible. Inawezekana. Members turamuoya kwajiririo muthi guthie na mbere mweri wa 10 the month of October, then November tarehe 16 ndio tutakutana hapa tukiwa tumemaliza kushangilia. Then November shule zikifungwa hivi tuanze hiyo kazi
by 31st of December. Tukikuja kesha, tutakuja tukifungua the modern kitchen. That is a dream. Na tukiishikilia itakuwa sawa. Najua watu wanaangalia wanasema kuko na fumbi nini nini, tutakuja hapo. Lazima tuende na priorities. Inawezekana wanakwaya? Inawezekana wamama? Wamama inawezekana? Sasa wasezi tutakataa namna gani kama wamama wamesema inawezekana? Bwana asifiwe. So kindly kila mtu participate. Na turoiga atiri o mundu wothe erutire thiini wa wira uyu na Ngai ni eguturathima. Thiini wa district yaku agikorwo ni ukwenda kueana muthanga, simiti, kagoto, enda kwa elder wako, enda kwa deacons wako, uambie itahesabiwa katika district yako. Na sifa na utukufu simurudie Bwana. Praise the name of the Lord. Tusimame wote. Tusimame wote. Ithuĩ andũ asociani tũtirĩ twahotwo. Kanitha ũyũ ũhũthĩrĩte mamilioni maingĩ mũno. No nĩ waigua twanjĩrĩrie na 400. Ithuĩ tũtirĩ twahotwo. Tũkwenda kuga ithuĩ tũtingĩhotwo. Koguo nĩ tũgwaka 2.3 million or more na tũrĩkie kitchen ĩyo tondũ Ngai nĩ ahotaga. Nidoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Aya mahanda Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Aya mahanda Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Ithuĩ tũhana Mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ. Ithuĩ tũhana Mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ take. Nĩtũkwenda kũneana wĩra ũyũ moko-inĩ maku. Ũyũ ti wĩra witũ nĩ waku, na no tũhotithĩtie maũndũ marĩa mangĩ mahingĩte ti ũndũ wa kũgĩa no nĩ ũndũ wa kwenda. Ona rĩu Mwathani tũhe ngoro ya kwenda wĩra ũyũ ũrutĩke, na warutĩka ngumo no gũcigũcokerere. Ũyũ ti ũhoro wa gũcindana, ti ũhoro wa kuoneka, nĩ ũhoro wa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Nĩ tũtungatĩte na njĩra nyingĩ, iheo itiganĩte, mĩeke ĩtiganĩte. Nĩyo tũretia ũtungata ũyũ ũkinyanĩre. Ũhoro ũcio warĩkĩrĩra na wagĩrĩra wĩna ngwatanĩro njega, no tũgũcokia ngatho. Mũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ harĩa tumĩte, mũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ harĩa tũkinyĩte, na no tũracokia ngatho nĩ tondũ harĩa ũgũtũtwara. Maũndũ marĩa mothe tũtanyĩte na kwĩrĩgĩrĩra tũgĩaka thĩinĩ wa parish ĩno na congregation ĩno, ũreke ngoro citũ ciakĩke nĩ ũndũ wa gũkwenda na gwĩtigĩra na gweterera nĩ ũndũ wa kanitha waku. Gĩtũharĩrie na njĩra cia mwanya, o mũndũ twarĩrie na njĩra yaku, tondũ ũyũ nĩ ũndũ mũhũthũ na no ũndũ mũnini mbere yaku. Twĩkĩre wendo ũcio, twĩkĩre hinya maũndũ mothe mathirĩre, ũcokerere na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo Kristo. Yes, thank you. Nĩndĩra harĩ ũndũ kũriganĩire. Bahasha iria tũmũheaga nĩ ciathira na nĩtwaheana ingĩ cia mwako. Ĩtĩkĩrai gũcihũthĩra provided wandĩke your membership in your district. Na angĩkorwo wĩna cio thimũ-inĩ rĩ, no ũhũthĩre the pay bill. Rĩu atĩrĩrĩ, waheo bahasha ya mwako rĩ, mĩhũthĩre tu tondũ nĩcio ciho thaa ici. Asante. Asanti, toe Biblia citũ. Tuchukue Biblia zetu. Thoma rĩa mbere roima Samueli wa mbere 6. Tukwambĩrĩria 7 nginya 20 tũgĩtongorio nĩ Jacinta Mwai. Na ithoma rĩa kerĩ tũkuona thĩinĩ wa Matthew chapter 11 twanjie 26 nginya 28 tũgĩtongorio nĩ Wili Macharia.
First Psalm 6:7-20, Jacinta Moi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngũmuthomera ithoma rĩa mbere njĩtagwo Jacinta Wanjikũ, ngahonoka ngendwo nĩ Ngai. Ithoma rĩa mbere rĩrauma thĩinĩ wa 1 Samuel 6 kuma 7 nginya 20. Na nĩtũkwanjia gĩkorwo nĩ muonete. Tondũ ũcio ĩtĩkanai na wĩra mwĩthondekere ngari njerũ na mũnyite ng'ombe igĩrĩ igũkamwo itarĩ ciekĩrwo mũtĩ wa ngingo, muoherere ng'ombe ici ngari-inĩ ĩyo, na tuo tũcaũ twacio mũtũinũkie mũciĩ. Mũcoke muoe ithandũkũ rĩa Jehova mũrĩigĩrĩre igũrũ rĩa ngari ĩyo, nacio indo icio cia goro cia thahabu o icio mũkũmũtwarĩra ituĩke cia igongona rĩa mahĩtia, mũciĩkĩre gathandũkũ-inĩ kaguo mwena-inĩ warĩo, mũkĩreke rĩtwarwo rĩthiĩre. 9. Na mũbare na kũrĩa rĩgũthiĩ, rĩngĩkambata rĩrorete mũhaka-inĩ wa bũrũri warĩo, rĩkinye Bethi-Shemeshu rĩ, gũgĩtuĩke nĩ Jehova ũtũrehereirie ũũru ũcio mũnene ũguo. No rĩrĩ, kũngĩtuĩka tiguo, nĩtũgũkĩmenya tiwe ũtũtũmĩire, no rĩ, ũndũ wa mbũkĩra wĩrehete oro ũguo. Nao andũ acio magĩgĩka o ta ũguo, makĩnyita ng'ombe igĩrĩ igũkamwo, magĩcioherera ngari, na tuo tũcaũ twacio magĩtũhingĩra mũciĩ, magĩgĩkĩra ithandũkũ rĩa Jehova ngari-inĩ o igũrũ, hamwe na gathandũkũ kau karĩ na tũbĩa tũu twa thahabu thĩinĩ, na mĩhianano ya ngai icio, nacio ng'ombe icio ikĩgwata njĩra ĩrĩa yathiaga yarũngĩrĩirie ĩrorete Bethi-Shemeshu, ĩgĩgĩthiĩ ona njĩra ya gĩtwari ĩkĩanagia, nacio itigana gũkerũra na mwena wa ũrĩo kana mwena wa ũmotho. Nao anene a Afilisti magĩcirũmĩrĩra magĩkinya o mũhaka-inĩ wa Bethi-Shemeshu. 13. Nao andũ a Bethi-Shemeshu nĩ kũgetha magethaga ngano yao kĩanda-inĩ, magĩgĩtira maitho makĩona ithandũkũ rĩu, magĩgĩkena mũno marĩona. Nayo ngari ĩyo ĩgĩkinya mũgũnda wa Joshua Bethi-Shemeshu, ĩgĩkĩrũgama ho o handũ harĩ ihiga inene. Nao andũ arĩa marĩ ho magĩatũranga mĩtĩ ya ngari ĩyo, magĩthĩnjĩra Jehova ng'ombe icio ituĩke ihaki rĩa njino. Nao Alawii makĩruta ithandũkũ rĩa Jehova ngari igũrũ, na gathandũkũ kau karĩ hamwe narĩo, o kau karĩ na indo cia goro cia thahabu thĩinĩ, magĩcigĩrĩra ihiga-inĩ rĩu inene igũrũ. Nao andũ a Bethi-Shemeshu makĩrutĩra Jehova mahaki ma njino ona magongona mangĩ mũthenya oro ũcio. Nao anene acio a Afilisti mona ũguo magĩgĩcoka Ekironi mũthenya oro ũcio. 17. Naguo ũhoro wa mĩhianano ya ngai icio ĩthondeketwo na thahabu ĩrĩa Afilisti matwarire ĩtuĩke ya igongona rĩa kũrutĩrwo Jehova nĩ ũndũ wa mahĩtia nĩ ũyũ, atĩ ũmwe warutirwo nĩ ũndũ wa Ashidodu, na ũmwe nĩ ũndũ wa Gaza, na ũmwe nĩ ũndũ wa Ashikelenu, na ũmwe nĩ ũndũ wa Gathu, na ũmwe nĩ ũndũ wa Ekironi. Ona tũbĩa twa thahabu tũu
twarĩirwo twaiganaga ota ũrĩa matũũra ma Afilisti maiganaga ma anene acio atano, ona marĩa maigĩrĩtwo, ona tũtũũra twa ng'ong'o, ona nginya ihiga rĩu inene rĩrĩa maigĩrĩire ithandũkũ rĩa Jehova, o rĩu rĩtũire mũgũnda wa Joshua Mũbethi Shemeshu ona ũmũthĩ. Nake Jehova akĩũraga andũ a kũu Bethi Shemeshu 50,070 nĩ ũndũ nĩ macũthĩrĩirie ithandũkũ rĩa Jehova thĩinĩ. Nao andũ arĩa angĩ magĩkĩrĩra mũno nĩ kĩeha, nĩ ũndũ Jehova nĩamoragĩte rĩũraga inene mũno. 20. Nao andũ a Bethi Shemeshu makiuga atĩrĩ, rĩu nũ ũngĩhota kũrũgama mbere ya Jehova Ngai ũyũ mũtheru? Ningĩ rĩrĩa akoima harĩ ithuĩ akambata athiĩ kũrĩ o. Ngai arathime ithoma rĩake na no rĩrathiĩ na mbere. Ya mwathani akumio ithoma ritu rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 11 kuma mũhari wa 26 nginya 28. Na niĩ ngũmũthomera nĩ Willy Macharia, na nenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Noguo awa nĩ gũkorwo ũguo nĩguo wonire wagĩrĩire. Niĩ nĩngeretwo maũndũ mothe nĩ awa, na gũtirĩ mũndũ ũĩ mũriũ tiga ithe witũ. Ningĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ ithe witũ tiga o mũriũ, ona ũrĩa wothe mũriũ endaga kũmũguũrĩria. 28 na nĩ ya mũico. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia. Mwathani arathime ciugo ciake, na rĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Tusimame studio, kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya. We sing first and second stanza nĩgetha tũigue kiugo. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũkĩrĩria. Tuikare. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Twakuhĩrĩria. Bwana asifiwe. Nĩ ngwenda gũkenera Mwathani tondũ wa gũtũhe mweke na kahinda ga gũka nĩgetha tũgwatanĩre hamwe nake na makĩria na ũndũ wa ngoro citũ, arie na ngoro citũ nĩ ũndũ wa kũhũthĩra kiugo gĩake. Twĩragwo tũtingĩtũũrio nĩ maũndũ maitũ, tũtingĩtũũrio nĩ maũndũ marĩa tũtanyĩte, tũtũũragio nĩ wega wa Ngai. I'm so happy to be here. It's quite a long time, but I thank God that he has provided an opportunity. Rĩrĩa angĩaria hamwe na ithuĩ, ngũgũcokia ngatho kũrĩ chairman na fraternity ya elders, na ithuothe hamwe tũgĩtungata wĩra ũyũ tondũ ti wa mũndũ nĩ wake, na nĩ atũheaga mweke wa kũũtungata. Wa mbere nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa members ithuothe hamwe, wendo ũrĩa tũronanirie kũrĩ mũciĩ wa the late Purity Joe Kigĩkaria. Nĩ tũratungatire wĩra ũcio na njĩra nene mũno,
guthie kuria Rwai na guthie mucie Greenfield district. You did us proud. Nimuraruta ira mwega muno, turacokia ngatho ni kunyitanira ucio ti horo munini. Na tukiririkanaga aria angĩ nao mena mahinda maritu ihinda rĩrĩ, tukimaririkana thĩinĩ wa Mwathani. Tukuririkana our brother ũrĩa tũhoire rũcinĩ, na tukaririkana Wangari wa Mutonga, nake ndaraigua wega, nake tũmũririkane. Acio othe tũmanene moko-inĩ ma Ngai, tondũ Ngai nĩ mũtugi. Ngai tũhoe. Ngai ithe witũ mwega na mũtugi, twĩho nĩ tondũ waku, tũtũũraga nĩ tondũ wa tha ciaku, wega waku nĩ mũingĩ igũrũ ritũ. Ona rĩu ũkwaria na ũndũ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa ngoro citũ, tũũmĩrĩrie, tũhe hinya, twĩkĩre kĩĩrĩgĩrĩro. Maũndũ-inĩ mothe nĩwe twĩhokaga, nĩwe hinya na nĩwe gĩkeno gitũ. Karania na ithuĩ nĩ twagũthaitha, na nĩ ũndũ wa Kristo mũhonokia wa ngoro citũ. Amen. Kiugo gĩkĩ twathoma nĩ a very popular passage that we've read many other times, but today in the context of our fellowship tutigiaga kuigua uria Ngai eko. Totoro kiugo kia Ngai nĩ Ngai, nĩ hinya, nĩ ũhoti, tutari ho gĩkĩho, tutĩrĩte gĩtitĩraga. Nĩkĩo kĩombire igũrũ na thĩ, na maũndũ marĩa mothe marĩ kuo tuonaga na tũkũigua maroneka na maitho na mangĩ mataroneka, gĩtũmi kĩamo nĩ Ngai. Hau ũrĩ kũrũgama, hau ũrũgamĩte, maũndũ marĩa wĩ namo, the equal sign ũngiuga nĩ Ngai. Ona gwĩtwara na magũrũ thĩ Ngai, gũikara thĩ ũkĩrũgamaga, rũgama ikara thĩ, nĩ atĩa, na ndũranyitĩrĩrwo, ndũraikario thĩ, ũcio nĩ Ngai. Koguo tũtigota kwaria warie wa Ngai na igũrũ, tũtigota kwaria ũriku wa Ngai na thĩ, tondũ mothe nĩ make. Na kiugo kĩrĩa Ngai atũhete mahinda maya, nĩ tũinĩte na tũgeka maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ ndakena mũno nĩ kwaya, nĩ mwaina wega mũno mũno mũno. So iheo icio mwĩ nacio thiĩ na mbere nacio, na andũ a praise in worship. Ndiũkĩ kana ndaigua kana nĩ ndĩ thĩna wa matũ, tondũ kĩnanda kĩu nĩ kĩahũrwo wega mũno. Ndiũkĩ kana nĩ ndĩ na thĩna wa matũ. Mũndũ wĩna thĩna wa matũ tani nĩ aigua kĩnanda kĩu nĩ kĩhũre wega. Ũkaigua ono hũraga tene, kana kuongerera skills. Kwa nĩ athire gũthoma, ko nĩ agĩthomire, ngwĩciria nĩ ũthomete wega, tondũ the way you are doing it is better than before. Nĩ ũraruta wĩra mwega. Inyuĩ mũtinaigua hau hena nganja, hena ũtiganu. Ũkahũra nyĩmbo ũkaigua rwĩmbo rũu nĩruo rũrahũrwo. I'm so happy and I feel delighted. You know, we are always told that the word of God, next to the word of God, is the art of music. It is a great treasure. Music is part of us and we are part of it. And when we hear good melodies, our hearts, ngoma citu imwe nĩ ithiraga nĩ ũndũ wa nyĩmbo. Kũrĩ ngoma cingatagwo nĩ nyĩmbo, ingĩ ikaigatwo nĩ kiugo kĩa Ngai, iria ingĩ ikaigatwo ona kuona andũ makĩina makĩrũgarũga haha, kũrĩ ngoma ciĩkaga atĩa. Nguona waigua ngona gũkĩinwo, ngona nĩ areka ũguo na we ndaraina, no ngamenya nĩ ngoma ireka atĩa, irathira. O mũndũ nĩ arĩ ngoma iria imũingata, o mũndũ nĩ arĩ kĩrĩa ũkaigua wega. Kwĩ mũndũ ũkenagĩra ũini peke yake, kũrĩ ũngĩ ũkenagĩra kiugo gĩkĩarĩ, kũrĩ ũngĩ matangatho moiki, ona kũngĩtangatho no ainũke, tondũ he ũrĩa eka atĩa, aigua matangatho. Koguo we are endowed differently. Na koguo everything that we do, when we do it for God's sake, then the blessings abide. Rũgano rũrũ nĩ rwa ciana cia Israeli mena thĩna mũingĩ mũno, morĩtwo nĩ hinya na magate kĩĩrĩgĩrĩro, na makarigwo magwĩka atĩa. Matirĩ na anja ya itũmi ya mathĩna marĩa maragerera. Na many a times in our own life, ona ithuĩ tũgeragĩra mũtũrĩre ũtarĩ na anja, ũrarigwo ngaumĩrĩra kũ, maũndũ makagarũrũkĩra kũ. When we let change, gũgaikara atĩa, kũhana atĩa, ahonari geka atĩa rĩ. O mũndũ arĩ na kĩũria gĩake, aroria mahinda nĩ marĩkũ, no ndũrĩ na mahinda. We huna mahinda ti maku, nĩ ma mwene, no ũroria when will this time come so that we can celebrate and meet the desires of your heart. Andũ ethĩ nĩguo maroria, nĩ athoma kona wĩra rĩ, ũngĩ nĩ akinyia mĩaka 25, 26, 27, 30,
aroria muthuri eko ndarahika uria ungi ciuria ni nyingi wiha wira ke ciuria icio ciothe no wina anja ciana cia Israeli mari hinda-ini riri iritu muno tondu at the first time the ark of the covenant undu uria wamanyitithanitie muno tondu maigaga kirikaniro ithanduku riri ria maathani ri hamwe na ithui we are assured of victory. Ithui ithanduku riri twina rio bara ciothe tithe tukurwa niriguturuirira tora tukaga nyumba-ini ya Ngai twina kirigiriro na witikio munene ati tutiokaga kuona andu kana kuigua andu nigucemania na Ngai witu na kurehe mabataro maitu hariwe tondu ndungiuka ni undu wa mundu kana andu ukaga ni undu wa Ngai ucio gutugite ucio kuraragia na agagukiria agakuhe wega wake ugoka ni nyihitie ni tondu wa Ngai ucio gukuhe mweke wa gutura na agakuhe mweke wa maundu maria agutugite namo warora na thutha koiga uyu ni Ngai kunginya hau nginyite ciana cia Israeli makaigua riu kiria kiari icon of their hope is already taken away, and it was not just taken away simply, it was a fight, it was a struggle. They fought to hold it, they fought to keep it, they could not. Marageria kuiga kindu kia bata kia dhamana. Ni nyumba ina dhamana, kitu ya dhamana ni ya dhamana, unaistahili kukaa nayo. Uini ucio kageria kuiga uini ucio uiga haria wagireire nduraigika kageria kuiga ni maundu maingi mundu ageragia kuiga akageria matikae kwehera makehera. It's painful, it's very painful. You want to have peace, nda kugia thayo gikeno no gitiraigika. Twerwo ni mundu wa njohi ati kirageria kuigwo mundu ageria kuiga gikeno na njohi na gitiraigika. Retwa alcoholic ni anonymous. Toro mundu no nguga atiri no korwo turero ati tutinyue tukinyua giathi koguo tunguga turi ari withu othe tukiri ari othe makiri ya giathi ni ari na twerwo ari ni mendana koguo ngikirinyua giathi na ndurenda na we nduri urari we bado njario we nduri urari yo fiu ungiona no urari aciene na ni urari giathi we bado no gioka kanitha imucerere na kongu ndurari yo wega bado koguo twitikanie turi ari withu othe ugeroria atiri okay sawa ona athuri riu turamera matige canga na kiria na njohi ingi othe riu moke manyu eno ya kani ira turae na athuri hakuhi 50 umwararugama igateni ngutigana nayo cangari ndude nyuage eno ya kanitha ona arokite ati turanyua muthenya ucio alero hindi nginyuo uguo niri mutaratara wa eno ndi nyuago arokite tele muno na rauga ndikaheo cai ni turaheanaga cai haria rauga ni cai ndiranyua cai arokite tele muno ndore niki muthuri arokire tene uguo arauga renda kuona kiama turauga ati kireke kiama giki mathaa ma kiama magikinye makinya aroya guoko aroria riu niki tuikarire uguo tondu arona ta hena giathi kirabangwo ararigwo na nikurakia ni iru athuri othe meke atia na wenio ena uru hau uru akio kiria hau no arona horo cio ruikari na ikari a mbere hewa igwa one amenyaga kwerwo riu kumirwo we no gwika atia tondu iri ngi ni atigana nayo riu eriku ucio mutingi mukene mutingi muhurira rwe muthuri ucio no turakimira atiriri ni kiri mutarata akirwe oya fomu araihurage fomu athinikite muno mare atatu mwana ari haria thutha ungiha no ngimwena uyu marega ici fomu riu arerwe we ihuria iti undu iroria no ritwa riaku nigetha tukimenyage uria ugukinyua na tukakimenya no urakinyua na no utaranyua na tukigura ri tukamenya turagurira andu aigana to no nginya hakigie budget ni undu wa budget turagia rite au kibandi arageria kumuiguithia no twakiuga uhoro ucio ni ugukinyanira koguo ni turoiga all the men kabai tunyuire guku ino ni gutuhe ngwataniro ngwiciria uhoro ucio no wa bata ciana cia Israeli maroiga ati ithuĩ tutiramenya ũrĩa tũgwĩka itũ nĩrĩathire na rĩathire na haro arĩa matũtunyire mena hinya tũtingĩhota we can't go for it tũtingĩhota kũgĩra
kile urenda ndurahota kugira. You can't have it because it's a struggle, it's a sacrifice. It's not coming as you desire. Keno kiu gitiroko uri ungienda thayo ucio maundu macio we ni mariku macio urenda kugira na nduraho wathi njohi-ini matiroka, wathi ahiki-ini matiroka, gutiri handu urathi ukagira ndungihota, gutiri handu arare anywhere else is not. Mundu akageria gutirahoteka. Makigeria makiuga riu uhoro ni wathi kwisha sisi tutikugeria ringi. Riu maikaraga muci mauga riu gutiri horo wa kugeria tutingihota. Kuri roho ucio kona ni waikara thina inene ugatuika accustomed to the problem or to the issue. Riu ni ndarwarire nie ndikoimaha riu ndingihona. Family no itu ni yakinyire hana riu ndingikira. There's a limit, there's a boundary. You put yourself a social boundary, a spiritual boundary. You put boundaries that you feel like you cannot go further. It's a very poor and very bad mindset. You wake up negatively engaged. You sleep negatively engaged. It's very, very painful. The Israelites were in that scenario. Sometimes we go through the same. Tukagerera mahinda macio. Ugiririkana maria wanage koiga ndirahota gukira haa. Ndirahota gukinyukia. Ndirahota guthi haria ndĩrenda guthi. Ndirĩ na hinya, ndirĩ na power, ndirĩ na energy. I'm not able to do that. Family yako ndirahota gukinyukia, ndirahota guthi haria turenda. Ndirenda it's problem. Kanitha ndirahota gukinyukia. Na we juĩ no atumakia. Turehera riko riu ria muthemba ucio na rikuo turiagira. No atikire no horo. You want to do something about it. That's not a big problem. Just a simple matter. But Ngai ni ari mubango wake na andu ake. Na mubango wake nduthiraga. Na ni wobangite nginya mahinda. That's what he did. Makikua ngoro, makiorwo ni hinya. No Ngai ari mubango wake utari mubango wa andu. Tabangagwo ni indo kana wagi kana thina. Ndutwaranaga na mahinda kana situation. Ni Ngai ukinyagia ihinda riria akwenda akarehe. Riu ti kugira ni kurehe. Na kindu urareherwo, have you struggled? Kindu uragira ri you struggle. Kindu urareherwo ri you wait. Kugira ni go struggle. Kureherwo ni wait. So they waited. They didn't know when and how. No Ngai tondu ni njira ciake akihuthira ng'ombe igiri akiuga ciohererwo hau gakari-inĩ kau na nĩ thũ cirerwo cioherere kioherera na ki, you know the story, it has been read. Kiohererwo indo iria ciothe gathandũkũ kau gakiohererwo na iheo kiohererwo hau, ng'ombe ikĩrwo nĩ ciohererwo, nĩ ng'ombe ciĩna tũcaũ, koguo nĩ irarigwo nĩ igũtiga njaũ kana itigũtiga njaũ, nĩ irania ici ciĩna iria, maũndũ ta macio nĩ iraigua nogete rĩrĩa Ngai atwĩta wĩra-inĩ wake na ũtungata-inĩ wake na maũndũ marĩa atwĩtagĩra gũtungata. There are things that hold us back. Tũcaũ tũkania ukaigua ndũgũtiga kĩna, ndũgũtiga addictions, ndũgũtiga maũndũ maya, no roho wa Ngai akũiga ũka ohererwo hau, wohererwo tugi-inĩ wa Ngai, wega-inĩ wa Ngai gakururia, take it to the destiny. Na ng'ombe ici ciĩragwo itiondirio njĩra, roho wa Ngai agĩcionia. Twetĩkĩra gũka wendo-inĩ wa Ngai, wega-inĩ wake nĩ onanagia njĩra. Mũgambo ũcio Ngai nĩ ekuonania njĩra ya ũhotani wake. Just sing, ohererwo hau na ũine kĩheo kĩu, ũthaka ũcio, that joy, that ũhoro ũcio nĩ wa bata. What you are doing for God, do it diligently. And ithandũkũ rĩkĩrehwo, marĩo mĩciĩ matiramenya kũrathi, no ithandũkũ no gũkarĩrwo rĩroka, rĩgĩũka tondũ tikũgĩra maragĩra nĩ kũreherwo. Mwathani arotũteithia gweterera kureherwo. No tugaga he handũ ha kũreherwo rĩ kaba gũcaria, twacaria nĩ tuonaga we will not find, kaba gweterera. Magĩeterera na matioĩ nĩrĩ, nĩyo tugaga, nĩyo tũreta holy wait. They waited for times indefinite. They didn't know when and how. Ũndũ ũcio ũkamako, wega ũcio ũgagũkora atĩa ndũĩ na ndũrĩ njĩra yaguo, no Ngai nĩoĩ. Akũrute harĩa ũrĩ, agũtware tugi-inĩ wake na maũndũ-inĩ make na njĩra ciake. No ahũthĩre kĩrĩa gĩothe kwenda kũhũthĩra nĩgetha akũrute harĩa ũrĩ, agũtware harĩa ekwenda nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩake. Ti kĩo gĩaku, ti hinya, ti ũhoti,
ona ti thina uria wina guo muingi tikuhatiririka kuu kunene Ngai ni ari njira ciake nikio tukaga wega-ini wake kumwira huthira njira ciaku tuoka kwira roho wa Ngai atuteithie weterera the holy wait weterera roho wa Ngai arute wira just leave it to God, let God handle it weterera kuiga ndeterera Ngai ngucererwo ndeterera for Abraham areterera akagea mwana na 90 ito Ngai watuma kugie it's a long time but it has come when God decide ria Ngai ugo horo cio ndiukwagirira no gukinyanira ukinyanagia ni undu wa gitumi giega andu maka haiya akinya hau atia areho hau niki ni kureherwo wega ucio ni kureherwo utonga ucio ni kureherwo kirathimo kiu ni kureherwo utugi ucio ni kureherwo ti gucaria to tungeheo mweke wa gucaria tutingiona ungeheo mweke wa gucaria ni ugicaritie miaka mingi hinda inene you are not finding it what you are longing for is not coming it's taking too long and whatever comes is not exactly what you desire kiria gioka tikio ugacaria kona tikio na ni wahuthira time energy and also resources ito gwetikira may the good God give us grace not to heirwo utugi wagweterera this is what we want the grace to wait because whatever God has promised to do into our lives it will come to reality that will come that's what you have dreamt about it might take longer time but Isaac will be born he was at the oldest times in the impossibilities aroka hindi yo uhoro ucio wa gweterera ti muhuthu no kira kingi tuteithia gweterera ni grace ya Ngai tondu he mubango wa Ngai tutoi kuri uri no ni uraruta wira in the realm of the spirit working out bringing tidings to our lives kirehe kirathimo kirehe utugi wake hari ithuĩ na njira tutoi ko ni uwe njira icio ngigerete hau ko ni uwe ni ati ungika ni ungikite but now magieterera and finally the cows igitiga njau igitiga maundu maria mangi mothe ikikururia gakari kau until they got it to the destiny and when the Israelites saw it they recognized it and said this is it, this is the ark of the covenant. How is it that you feel good when it is done? Nduri makiuga hey nitogwa karugiri that is it, it's done. Hey ni shukuru that is it, it's coming up. Hey ni kanitha ni mafati hey that is it, we are celebrating many things. Riu ni riko it's like we are saying hey it will come. Ngiturugirwo ku tukene muno ningi twirwo ningi ne kaboro aga gukiaga tukiragwo ndungi no tukoiga wakinya ni wa atutinginoga gutungatira Ngai indo citu na maundu maitu mothe ni make no tuheaga agatutuga koiga ohererwo ini tukakwira ngoro citu itikira kuohererwo wira-ini wa Ngai itikira kuohererwo tungata-ini uria Ngai akuhete itikira kuohererwo kiheo kiheo kiu ni ndi nakio jitikire kuohererwo then I move with it. It's not easy to move but eventually I will take it to the destiny is required. Kiheo kiu wina kio ohoti ucio wina guo wega ucio wina guo liko lero ni 23 million kana 2.3 zero ni sigana hau atire wira guo ni 23 think 2.3 we wa forward icio tugitindokitwetia kare thabari cigana icio cia mweri ya 3 oro cio thire cio ti munene wa gutinda hau na mathabu maingi tumejenga mali kwingine kwetu meci miega tuguga riu riko riu cio twira ucio ni wira guthi ungi tucanjamukire wira ucio wiki atia uthire we no ureja kiria kagot ni cotton ketu kumeja thiku kerela bia cigana cia kwenja oigana tu na mwina mburu hau na ritayari cio ni wira tugithi ungi tutigitinda hau tondu ni kawira kanini that's a simple matter na maundu maria uragerera God knows how to bring it forth because to him is a simple matter
To him it's a simple matter. That's why Jesus is saying, ukai kuri nie, because when you get to me, it will be a simple matter. It will be easy. And I'll give you a yoke. Negumwekera icoki. Mwakinya hareni mukuhumbo icoki na icoki riu ni ihuthu na ni nyoroku. Murutaga wira na nario. When you come to Jesus, he give you a service. He give you a vessel. Akakuoherera igo agatuoherera akajoherera. When the Spirit comes into my heart, akajoherera, that Spirit, I serve in the Spirit. Akajoherera roho wake, wega wake, uhoti wake, wendo wake, gikeno giake, thiage nakio. Nigetha andu aingi makinyirwo ni wendo wa Ngai. Niki kiu Ngai akuohereire. Ukahariwe nigetha wakinya hariwe nikio turoiga meni moke mohererwo icoki wira urutike. Ono cio rokete ucio uraihuragia form turoiga mwathani amuteithia muhe. Tondu aingi mena iheo nyingi muno kanitha-ini. Marai na iheo nyingi muno makero ndwikite ohiki anga ndwikite ate riu iheo ni ikuruta wira. Ono guteka chairman wa PCMF idari ni agukena tondu girodi yake ni aingiha. Girodi yake ni kuingiha. Naguo wira na ithu ihoya ritu ni mohoico so kiriu ria utungata tuhoico ria utungata wira ni ukwagira. Mwathani aroguteithia na ndeithie o mundu aigue kiheo kiria Ngai agutumite nakio ni urakirutithia wira nyumba-ini ya Ngai, ni urakirutithia wira kuria urutaga wira, kio kia wira waku business-ini, kiheo kiria Ngai uhoti uria Ngai agutugite naguo, make use of it nigetha ritwa ria Ngai riamurwo na rigocagwo. We are so happy ati tikugira tukugira ni kurehe. So we turahoya Ngai atuhe the spirit of grace ya gweterera. Tutige guthethukira maundu no tweterere roho wa Ngai atukinyirie kirathimo giake na gundu wake uthio gikikaga tukigocaga ni maundu maria mekikite na maria me mbere itu tugitikagia hinya wake hamwe na ithui. Nikio tukire kwira Ngai he grace, he utugi wa magegania. Wa he utugi ni guhota gukiririria, wa he utugi ni guhota gweterera. And when it came, they celebrated with joy and they worshipped God and gave their heart for God. Makiuga ti ithue undu wothe wekika ithue ni kureherwo. Mwana ucio wako guthi wega ni kureherwo. Mucio ucio wako ikara wega ni gwikirwo. You are not doing it on your own kind. It's being done for you. So your response ni gucokeria Ngai ngatho. Tuona kanitha hau wakinya, tuona maundu maria maratanywo gwikwo makinyanira, tukagia na ngoro ya ngatho kwira ni kuga ni Ngai watuhotithia gukinya hau. Cokagiria Ngai ngatho, mutungatire na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na muoyo waku wothe, tondu ni utugi ukinyitie hau, tondu ni utugi ugutwara hau hangi. That's why Jesus is calling us to himself, saying when you come to me you know the Father, and when you know the Father you know me, and when you know him you'll be given power to do. Tukaheo hinya wa kuhota gwika guthie twi thiini wake. So we are not wronging, we are not finding, tutirija kugira ithuĩ riu ni gweterera hinya wa Ngai, gweterera utugi wa Ngai, gweterera wega wake urute wira. This is why we have been gathered together. Na ni tuwe maira macio na magwetwo ni patron no mekuhinga tondu wira witu no haria wohererwo ruta wi. No tukugite in the morning tukira chair wa cukuru moherere ginya tuone ni moherera the other floor. Totogire we want 2,000 and plus pupils together. The profit that we get, the benefit we get, we use it for mission. So niguo morotora munene. Kuguo Ngai atwike wega na tukinyirie kirathimo giake tukimenyaga ati ithuĩ tuohererwo responsibility. Nike Jesu aigati ti murigo inyua noguo kai tondu wakwa ti murigo ni utungata. Ino ĩngĩ nĩ mĩrigo no wake ni service. So maybe come to Christ because you give us service, and that service will serve ourselves and also the entire humanity. In the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Thank you. Omudo ndama ya nyita uria mwathani ekubangite umuthi unyite. So let's
about the word of God in our hearts. Now, Paulo, let us not only be hearers of the words, but also the doers of the word. Kogo kaidaka tukuhe Elder Joe, nigetha tuhe iheo. Aria mena gicunjĩ gĩa 10 moke tuoerwo nĩ mũtungatĩri. Wale wako na Thanksgiving wao wanajitayarisha, tutaenda kwa haraka. Wale wametuma katika pembero zetu pia wakuje, 10% wakuje, tithers wakuje. Na wale wako na shukrani wao wanajitayarisha, tutaenda kwa haraka. Kama umetuma katika pembel, kuja tu, usishinde ukiandika kwa bahasha, kuja tu. Tusimame kanisa, tusimame. Dirende na kyo itaheirwo menya uhane ta utaheirwo gocithagia Ngai na kiria wi na kyo keitoe. Mwathani ni urona ngoro citu na meciria maitu, wega ni gutumenyithia utugi waku ni wa magegania, ni wa hindi ciothe. Aya mokite mbere yaku Mwathani nigetha macokie ngatho ni tondu wa utugi na wega waku. Niwo matugite naguo, niwo mahete mweke wa guthukuma, kahe mweke wa mawira ma biashara, na kura guothe mandikitwo niwo heanite mieke iyo, ti gucaria, ni kuheana uheanite. Na ni undu wa kuheana mena ngoro ya gucokia ngatho tondu ni utugi waku. Rathima ngoro ciao na meciria mao, rathima micii yao na mawira mao, undu wothe mekaga urokinyanira, marogacira, marona gikeno giaku, na makiria maundu mothe maira marutaga magie na gikeno kiamo, makarokaga mena kirigiriro kinene tondu we ni urehaga utonga, ni urehaga uingi, ni urehaga thamaki wa wega. Maundu macio mothe ti magucario ni mundu, no ni woheanaga ni undu wa utugi munene. Twaria utugi waku iguru ya miturire yao, magegie na kirathimo giaku, magegie na wega waku ule wa hindi ciothe, maninire kieha, maninire mathina maria mangigiria ritwa riaku rigie na handu ngoro-ini ciao, matungatire twaguthaitha. Aria arwaru mahonie, aria mena mahinda maritu Mwathani marugie tondu wina hinya wa gwika uguo, marehere gikeno kiao, marehere uhotani wao, na ni kuma riu nginya tene ona tene. Amen. Wale wa shukrani wakuje, wale wako na shukrani, aria mena ngatho moke. Kanisa tusimame. Bwana asifiwe. Turacokera Ngai ngatho ni tondu wanyu, o mundu niramenya uria Ngai amwikite. You have come to respond to the goodness of God. Na Mwathani aromwika wega kumuhe ngoro yo ya gucokia ngatho. It's not on monetary terms, it is the heart. Ngoro yo wina ati Ngai ni unjikite, ni wikite, muturie ngoro yo, nakio kirathimo kia Ngai gitwarane hamwe na inyuĩ reke ituhoe. Mwathani tondu hinya waku ni munene, tutituraga muoyo ni kwirutaniria kana gwika wega, ni uhoti waku gutuhotithia. Aya Mwathani mokite mbere yaku na mbere ya kigongona giki, Mwathani twaguthaitha kiria maracokeria ngatho o mundu handu-ini hake, maundu manatanya manerigirira na mamwe mamo ni makinyanĩire, makarigwo ni ata magwika tiga gukenerera na gucokeria ngatho matungatire, namo maria mangi matanyite na kwirigira kuma kuri we wi muheani, we wi mutugi, matungate namo ni tondu Ngai mwega, mature meonagira kirathimo giaku na utugi waku maundu-ini mothe mao, ngoro ĩyo iromatongoria, iromarĩithia na nĩ rĩu na hĩndĩ ciothe. Amen. Thank you. Deacons wakuje, praise and worship, tuendelee.
ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ mathĩ nĩ magũthira nowe ndũgathira nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ mathĩ nĩ magũthira nowe ndũgathiũkũ nĩwe ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo niĩ kĩeha wega Ngai nĩkũhe rũtha rwa gũũka kũrĩ we gũkũmenyithia mathĩna makwa itegwĩtigĩra nĩ wega Ngai nĩkũhe rũtha rwa gũũka kũrĩ we gũkũmenyithia mathĩna makwa itegwĩtigĩra nĩ twagũcokeria ngatho mwathani mĩaraho ĩno mĩega Jehova nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Ngai thengio mwathani Ngai ithe witũ nĩ ũndũ nĩ ũtũrathimĩte mwathani Ngai ithe witũ na rĩu mwathani nĩkĩo twarehe ici twambararĩtie na kũrũwe Ngai kũhĩtũkĩra irio tũrathimĩte nacio mũthamaki ũrĩ tha nĩ thengio Ngai ithe witũ nĩ ũndũ nĩ ũtwĩrĩte tũtigoke moko matheri thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Jehova na nĩ twatambũrũkia moko maitũ Jehova Ngai ithe witũ twaruta ici Ngai tũgakũria ũcirathime mũthamaki mwega Ngai ithe witũ igĩthiĩ kũruta wĩra waku Ngai rĩu mwathani Ngai ithe witũ tuonekanĩre tũrathimĩre mawĩra maitũ tũrathimĩre kũrĩa guothe mwathani tũthiaga kũmatha Jehova Ngai ithe witũ arĩa matarĩ na mawĩra mwathani monekanĩre no mahingũrĩre mĩrango Jehova magĩthiĩ gwetha mawĩra Ngai ithe witũ wa kĩgongona ĩtuĩka wa kũmathiĩ mbere mũthamaki mwega na kũmarĩrĩria Jehova Ngai nĩguo mwathani mone Ngai ithe witũ ha kũruta wĩra na nĩguo monage gĩcunjĩ gĩa gũka nakĩo thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani rathima nginya ona mĩgũnda itũ mwathani ona kũrĩa guothe mwathani Ngai ithe witũ ona arĩa mandĩkĩtwo Jehova Ngai ithe witũ wa kĩgongona tuĩka wa kũmonekanĩra mwathani twetie kĩrathimo gĩaku mwathani igũrũ rĩa ciana ciaku nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesu Kristo mwathani witũ amen. Mwathani amũrathime na mwĩke wega nĩ twakinya mũthia wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ he matangatho merĩ mariganĩire ya mbere nĩ kuma kũrĩ Board of Social Responsibilities rũciũ thinacara kwĩna mahoya all those who are members attend here at 6 p.m. nigetha mũkĩhoe hamwe twĩna health camp mweri 12 wa October gũkũ kanitha-inĩ in conjunction with the Health Board and United Winners koguo nĩ tũrorio we should utilize that opportunity tũke gũkũ nigetha tũrigitwo so the last one tũkũhe Wairimu wa Marũkĩ just 2 minutes nigetha tũheo benediction then we call it a day.
Thank you. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndarugama nigetha hote kuongerera matangatho tukwiritwo ni undu wa seminar ya Sunday. Njokie ngatho moderator witu na njokerie ngatho utongoria wa kanitha witu tutongoretio ni chairman witu. Reke itumahurire ruhi rwega. Ithuothe ni turari na seminar Ngai aratutongoria ni ragira muno. Riu ya Sunday ni kwagira maita kwagira. Njokie ngatho ni tondu wa Sunday na nambere twahotire kuoya raffles ni nene na ni njega. Ndarugama nigetha tuongerere riu na bengi kwa hotekeka ndwari kuo Sunday kana ndwagirie na mweke wa kuoya raffle. Uka wa Njohi, uka Shiro wa Githinji na magiokaga ni tukuharirio ni studio tondu ni turi na undu uyu ni tukugathiriria uigwe nigetha kondu kunyita ndagika ino unyite na mugambo uria wi studio. Wa Njohi na Shiro ndameta nigetha andu aria matamoi ni medicons omothe me duty. Shiro e wira, Wa Njohi e wira na ithuothe ni tumoi. Ukiuma mena raffles ici iratuteithia maundu ma mibango miega and especially hospitality. Wone ni woya raffle. Akorwo wi single parent na gitio please woye raffle. Athuri othe nginya ona aria marari guku ira mbere muthuri wothe miaka itekurorwo wi muthuri ona woye raffle. Thank you. Megukorwo haria nja ukiuma ya raffle yaku nigetha tugie na mibango miega. Kaundu ka muthia biu kuga ni ati wi single mother, wi single father na wi muthuri Sunday woka ndukainuka. Oria twavangite hindi iyo ingi ni tukumark ni ukamenya kirathi kirio kuingira na haria ukaherwo seminar nigetha mibango iyo gaikara wega. No wega kuga tugakorwo na Father CK ni tondu wa thuri etagwo Father Charles Kenywa na ni tugakorwo na Dr. Jane wa Wanjau ni undu wa single parents. Reke riu tuthikiririe advert iyo nigetha kondu na nyita unyite wega piu. Thank you. Na no wega kuga ni kuri ranch single parents na thuri aitu raji eguku. Woi mona hatire utinda ugiciria kuinuka no kuingira kuringana na uria tugakorwo tubangite ranch ni ukaheo. Thank you. Studio. Attention all single parents and all men. We have we single parent. Na we have we modrume. PCA Society Church, moderator Reverend Albert Gikonyo na chairman Elda Karanja ni maragwetira seminar Parenting with Hope and Strength in God's Guidance. Kurera we muciari single na kurera we muthuri wena mwihoko utongoretio ni Ngai witu. Seminar ino igakorwo ya muthenya wa Sunday mweri 5 wa 10 kuma thaa 8 cia miaraho kanitha-ini wa PCA Society Church. Aria ni Dr. Jane Wanjau agitungata single parents na Father Charles Kenywa Father CK agitungata arume. Ni ukagaya ugi na wikirwo hinya o hamwe na wonio makinya practical makurera wina witikio no shamba wita single parent onawe mudrume uka wihaririirie kugia na ugi makiria wa gukinyukia umurekeirwo ni utheri wa Ngai ukirera na wendo. Don't miss it. Ni Sunday mweri 5 wa 10 kuma thaa 8 cia miaraho kanitha-ini wa PCA Society Church. Single parents and all men, together we grow in God's guidance and in God we stand. This Sunday, the 5th of October 2025 at PCEA Society Church, hosted by our parish minister Reverend Albert Gikonyo, LCC Chair Elder Patrick Karaja, and the PCEA Society Church Fraternity, Tomogosh. The speaker of the word, Evangelist Amos Mutemwa. Bwana asifiwe. Leo tuthiete wega. We thank God for everything and aria kinanda ni jugire ni marai ule wa gita ni arathi wega ukai ha
niki ndina tare mugeni uyu ucio ngeuma hau wa 3 Karaja so mwaruta ira mwega muno wa accompaniment mwikare ngai-ini kita icio mukururie wega nginya ikinye hare hagire. I want to give you some few gifts tondu ithe matiaruta ira mwega. You've done it right. Inyue ngumugurira mai ma ndimu ni undu wa kuina. Dancers nao marerwo magoka Saturday tene ni maracererwo kidogo, uguo twikirire wira ucio ke turugame. Tutinginoga ni gugucokeria ngatho Mwathani ni uturehire gikiro-ini giki gitanitio na ritwa riaku kigona-ini giki nigetha twi mathire kirathimo ona guturirikania ati tutingicaria tuone no twagweterera ni ugutukinyiria kirathimo giaku. Aria metereire maundu maria metereire Mwathani twakuhoya umahe grace ya gweterera na maundu macio makinyanira macokie ngatho na magukumie na moke kuruta uira na gucokia ngatho kuga ni wikite. Riu ni rio hitu ria witikio all the projects ira twagweta we ni gutukinyaniria turehere andu a wira tuoherere andu atungata na iro cio ni ukwagirira. Na riu kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru kiro giturania hamwe na inyui maundu-ini manyu mothe, kiro giturania hamwe na inyui mihango-ini yothe. Murogia na kiumia kina umithio, murogia na kiumia kina uhotani, murogia na ihinda ria wega riu tene ona tene. Amen. Praise and worship na thakia inanda riu mukirorie kuroria mukirorie kuroria. Thank you. Matodikane gutuka makerire pero ate tware beo peri watonugera tore kunoka na matire meteki ate tware beo ya Ngai de umaga beo ya Ngai de